wendekere wenga urere ukeniona metheko wegekone jaba shametheko jaba shamekwekwe wewe kenere bururi wake ukirite nekekela. Kiuria kiria kinene na kira kirorio ni twakiambiriria mitaratara na twanjiriria na twiga kioneki. Taru pastors he mundu atiriri haha. Hi pastors, ndeithiai nie ngeragia kwira muthuri wakwa kioneki giakwa agakihuthia na nie ni nyonaga no gituteithie kuringana na kuria tuikaraga kuri andu aingi kuri mikirano ya andu kuri population ndimwiraga twanjie a food business no akauga iyo ti biashara ingituria family. Kenya njiri na gucokia njugi atiriri na itwage uteterege kwiga athuri ni maraga kirathimo kinene muno ni undu wa kuraga idea cia tumia. Yes. Tondu we no uremwo ni biashara ya irio ta Pastor Jane ni kaga wira ucio wa irio. Yes. Na ni ndeciragia uhoro wa kuroka marigiti guthie gucagura nyanya kiria gikurugwo gikuigana kiriku uhoro ucio gathumbura mutwe muno. No gikinya handu ngiuga atiriri we niwe wina idea yo niere gugu support guhoere wiki undu ucio na nima anjiriria ri ukona kaundu kau akafaulu narua muno ngauga atiriri kwi muthuri wothe urathikiriria tiga kuraga idea ya mutumia waku angikorwo araiga nienda kuiga nguku mu support aige nguku icio angikorwo arenda kwendia waru niguo wi thiini wake tondu Ngai ekira kiheo thiini wa mundu. Yes. Na kiheo kiu githerukaga thiini na wahota kwira andu angi matinginyita. Ko ngiga atiriri wetha we mutumia kana we muthuri tiga kuraga idea otherwise karathi umurie atiriri urona atia ndiu we umuteithie go sharpen kuhigia nyamu yo ikare njega muone mbere otherwise he maundu maingi muno thiini wa family moko miss na mokwaga irathimo ni undu wa kurega kaidia karoneka eka nini na kiuke gigwa atiriri nduka despise humble beginnings. Yes. Kiambiririo kinini tia kukuona tari gukie matharau gutire biashara ya njiriirie hari iguru nyingi cianjagiria hari athi. Hi pastors, nie twi mugoda munene muno na turi athomu no tukaga wira ngeragia kwira mutumia wakwa tuingirire agri business akauga at her capacity we ndangirima etagirira nginya riria akandikwo. Reke ndimucokerie na ithue na muturire witu ni twagithomete tukarikia university hindo twathomaga masters na tutiari na wira tutiari na bia tutiari na ki ni ndungitwara maratathi ma university ugehe mutu tondu ndi muthomu. Yes. Na athire gikomba akigira tai na ni ndacihukaga we niwe guthura na ni njui kwendia no anyita he mundu ngiuga ni twagire gia kuria ca mbeca citiandikaga ritwa koguo ri mundu anjagia hari uri Ngai agagukora hau na reke njire andu aria maratuthikiriria atiriri githomo thiku ici ri gitirahuthirwo ati gia gutuika ni kwandikwo ona kwiyandika huthira yugi ucio mere Ngai he haria ugoka he haria ukauhuthira ni tuimire o hau na Ngai gicoka gututwara ikinya ringi tugituika promoted ngenjia kwendia omena Kayole riu no promote ni promotion wa matai guno irudiga hu wathi omena ndathi omena Kayole hau opposite gorofa saba na ni twendia omena ni athia kwendia ndakiendaga muno kwendia kana tondu cia kuroraga wasiguira ndeciragia maundu maingi no niki twina ciana mucii ciana ici cikuria ki certificate ni megukiria na Ngai agituteithia meciria undu ati ona guo na Ngai atuteithia tukiongia tukikia kinya PhD ri mundu ndaroa githomo arogatara ndere thiini wake na haria githomo kingihingura murango ri tugagicokeria Ngai ngatho haria hatangihingurwo kwenja ni ukuona kurima ku ni ku thi yothe ruirorete Keiteki gia COVID ni kiandu marendia ni irio githomo ni kihingiirwo era mawega ni mahinge no mundu urarema no agathukuma ndekiria na kuga atiriri mugunda wa Ideni wari na njui 4 kikana kaiga ati njui icio ciothe cia na dhahabu na dhahabu yari muthemba uria mwega dhahabu yari yaki yari ya trade no anyita niguo ndo amangihurwo ni rui rumwe ri
makamenya hena rũngĩ mangĩka atĩa mangĩruta thahabu ma trade. Yes. Okorwo na gĩthomo gĩkĩ gĩtuĩke rũĩ rũmwe, agribusiness no ĩtuĩke rũĩ rũngĩ, angĩkorwo nĩ ũrendia omena no ĩtuĩke rũĩ rũngĩ, na angĩkorwo nĩ ũraruga gĩtheri no rũĩ rũngĩ. Gũtikanatuĩke he mũthenya ciothe ciahũa, tondũ Ngai nĩarĩmĩkaga sure at least na karũĩ gaikarĩte. Yes. Tiga kũhingũra rũĩ rũmwe tu. Yes. Hi pastors, geithikai na nĩ mũratwaka mũno. Thank you. Mũthuri wakwa nĩ anguĩire bitterness. Tondũ arĩ na mbia, ngĩmũiguithia agũre ngari ya taxi. No ngari ĩrĩa twagũrire ĩgĩrĩte kĩrĩa gĩothe twatigĩtie. Rĩu ngeragia kũmũiguithia twambie ũndũ ũngĩ, ona ũcio ndangĩthikĩrĩria, augaga nĩ ndahĩngĩcire vision yake. Kenjuge atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ moka thĩinĩ wa family, na gũtirĩ mũndũ ikaraga thĩ akaiga atĩrĩrĩ, idea ĩno ndarakũhe rĩ yoka gũkũnina. Mũtumia ũcio akĩheana idea ĩyo rĩ ndaheanĩte nĩguo yũke ithũkie mũciĩ. Aheanaga nĩguo mone ũteithio. Mũtũrĩre ũyũ mũndũ anjagĩrĩria maũndũ maingĩ na maũndũ mamwe magathũka. Ĩyo yao mena no yathirire na ĩgĩthira piũ nĩ ũndũ wa one or two things. Na he maũndũ maingĩ ona twageretie na mamwe makagwa. Na tũtingiuga atĩrĩrĩ tondũ idea ĩno nĩ niĩ ndakire nayo ĩgĩthira rĩ ndigathikĩrĩria kana mũtumia wakwa ndagathikĩrĩria idea. Koguo nguga atĩrĩrĩ mũthuri agĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria rĩ tia kũhinga matũ atĩ tondũ biacara nĩ yaremire na nĩ mũtumia warĩ nayo. Ngai rĩmwe nĩ ageragia mũndũ njĩra nyingĩ na gũgũthomithia gĩthomo ũkamenya atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũcio wa taxi rĩ ti ũmwe wa gwĩka. Nĩ hena example ngaiga atĩrĩrĩ nĩ twarĩ na wĩra wa matatũ. Ũmũthĩ ũngĩnjĩra ũndehere matatũ ĩihũrĩte indo ciothe ũnjigĩre hau nja rĩ ndingĩũruta. He mũndũ ũngĩmĩrora oige atĩ nĩ ndarathimwo. No niĩ rĩ na mũtumia wakwa rĩ nĩ twerutire atĩrĩrĩ tene atĩ biacara ya matatũ rĩ tũtiĩtĩirwo. Koguo no menya tũtingĩikara thĩ tuge atĩrĩrĩ idea ĩyo yarĩ njũru. Nĩ twerutire atĩ he njĩra ĩmwe tũtabataire kũgerera. Koguo mũthuri ũcio nĩ ahorere ngoro nĩ athikĩrĩrie mũtumia wake. Hi pastors. Hi. Niĩ ndĩ mũtumia ndĩ mũrathime na mwĩrĩ na niĩ ngĩambĩrĩria wĩra wa kwendia na kũrũria thabuni wa gũthondekera mũciĩ. Mũthuri wakwa nĩ arandigithirie wĩra ũcio, aranjĩra atĩ onire ngĩendia thabuni na akĩona arũme makĩnjĩrorera bara tũgagĩtherema rĩ. Akenjagĩria arũme tondũ kwĩ arũme aingĩ mũno makona guoya wakĩhikirie mũtumia mũthaka atakire we mwene ona nĩ mũthaka. Njoke njuge number 2, mũtumia gũtuĩka nĩ mũthaka rĩ thĩna nĩ korwo nĩ ararĩria arũme arĩa. Thĩna nĩ korwo we nĩ ũramahe opportunity. Tondũ ona akiuma njana nĩ mũrathime na mwĩrĩ rĩ githĩ ndaigaga mũrathime na mwĩrĩ ti atĩ nĩ ũgũcenjia. Ĩtĩkĩre nĩ mũrathime na mwĩrĩ no mũige hakuhĩ mũno nĩguo agĩthi kwendia thabuni korwo mũthuri nĩ ũranjigua rĩ akendagia na ũgetĩaga atĩ ũrĩa ũrerorerwo nĩ andũ metagwo atumia kĩrorerwa atĩ mũtumia ũrĩa kĩrorerwa nĩ wakwa. Ĩreke ũndũ ũcio tiga gũkũhe insecurity. However ũtuĩke wa gũkũhe gĩkeno nawe mũtumia rĩ ikaraga o kaingĩ ma ũkĩaga mũthuri waku ndeto cia ũma atĩ niĩ ndĩ waku na ndigagũtiga. Atĩ ona mwĩrĩ ũti wa andũ erĩ nĩ waku full stop. Mũthuri akahorera. Pastor Julius. Yes. Hihi nĩ mũthuri wakwa wa Nux. O ũndũ wambĩrĩria gũtirĩ ũndũ ũrĩkaga. Agũrire nduthi agĩkua wiki igĩrĩ akĩremwo nĩyo akĩiga ikũmbĩ. Akĩgũra power saw akĩremwo kũhũthĩra akĩiga ikũmbĩ. Aragũrire macini cia car wash arathambia ngari mweri arauga nĩ ararwara nĩ ũndũ wa heho. Rĩu arenda kũgũra itinga. Nĩ mũndũ wĩna mbia na ena ikũmbĩ nene. Njuge atĩrĩrĩ number 1 mũthuri waku rĩ nĩ kĩgũta. Tondũ kĩgũta kĩkona kĩndũ gĩtagwo excuse. Kiugaga kwĩna mũrũthi nja ndigũthiĩ wĩra. Rĩu aheanĩte excuse ĩno nduthi ĩna excuse yake. Okorwo nĩ power saw ĩna ona car wash. Njuge atĩrĩrĩ deal nake ũmũrore straight in the eye na wendo mũingĩ ũmwĩre mũthuri wakwa kĩrĩa kĩragũthumbũra rĩ nĩ ũgũta.
na deal no guta ni guteithika tondu he andu marathikiria umuthi neo maturaga excuse undu uyu akanjiria ukarema ukanjiriria ungi ugatigana naguo ungiaga gutanuka kigwa wega piu ndukamenya murio wi thiini koguo kabiacara kau kanini tia ukahe matharau ati ugatharau kawira kau no gakure na kanenehe namba 2 hoera muthuri waku we uhoe ukume roho ucio wa uguta thiini wake tondu aga gweka uguo itingadio kana mukuiga ikombe tondu itingiganira are mukuri manari naga mwaki nene mwiroreri mwiroreri ndereti ino ndingithira umuthi mathaa maitu nimo mathira no muthenya wa Saturday tugathie na mbere na ndereti o ta ici cia gwaka mĩciĩ itu na kumenya uria kurugama kuma kiroho kimwiri kimbeca na nginya ki resources. Pastor Jane oyo kiugire mwiroreri uhoro mwiroreri wakwa Ngai agwikega na kurathime kanyamu karia winako kanini wihithiire ke kahikanie na ka muthuri waku na umenye na wiyurie maono maku ni mariku warikia kumamenya akamuthingi-ini maono maku ma muthuri na ma mutumia geke mahikanie niguo mutuike andu akugacira Ngai amurathime. Pastor Julius nguga atiriri ndugetigire kwambiriria ona ugikorwo miaka yaku ni thiete atia ndugetigire kwambiriria anjiriria umuthi na ukora kaundu kau rucio akoge kanene no wetigira ndugakora gutiri hindi ukambiriria yoke ndimuririkania atiriri rucio thini wa Facebook page ya Dr. Julius and Dr. Jane na ithatu na nuthu ni tukoragwo na sermon ya Gikuyu yahunjagio ni Pastor Jane. Ngai amurathime. mwiroreri ndeto icio cirehagwo nigetha ikugune ikurugamie na iguthondekere rucio rwega tondu ithuothe tuhoyaga o kwagirirwo ni mahinda o nginya muthenya ucio ungi tugakwendera utuko wina kirathimo tugakwendera utheremu maundu-ini maria mothe ugwika na kuria guothe warangithia maguru maku ukegwatira o nginyagia muthenya ucio ungi wa Saturday. Have a good night.